Thutha wa hakuhĩ mĩaka 36 kuma kĩgomano ta gĩkĩ gĩatabanio bũrũri-inĩ, anyiti itemi a ũgima wa maitho arĩa nĩ hamwe na atongoria, ateteri na akinyanĩria a mĩbango kuma thĩ yothe magomanĩte gũkũ Nairobi na muoroto wa gũkinyanĩria itanya rĩa kũnina ũtumumu ũrĩa ũngĩgirĩrĩka gũgĩkinya mwaka wa 2030. Na kĩrĩa gĩtũmĩte tũcemanie nĩ andũ a kuma thirikari, andũ a kuma private sector, andũ a kuma NGOs, nigetha tushire uhoro uria tungiuga ati uhoro wa maitho is not just a health issue but it is a socio-economic issue which impacts ikoragwo ikiaffect muikarire uria twinaguo. Today, more than 2.1 billion people globally live with blindness, yet almost 1 billion of these cases are preventable and treatable. This reality reminds us that avoidable blindness is not merely a medical condition, but it is a development challenge. Akĩrugũria kĩgomano gĩkĩ, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Eden Duale nĩ atarĩirie makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ gũtigĩrĩra a Kenya nĩ maramũkĩra ũrigiti mwagĩrĩru wa mathĩna ma maitho. The primary health care at level 2 and level 3 and part of level 4 in our country, all the services that are provided are free. So at the PhD level, we offer services to anybody who is under 18 years. They get free spectacles, they get free diagnostics, they walk in and they walk out in our country. And we have a charter at every health facility saying the following hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa mathĩna ma maitho marĩa macũngagĩrĩria maitho kũra no magirĩrĩke, mamwe mamo marĩ ta njereri na glaucoma. Thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ namba ĩmwe nĩ thĩna wĩtagwo cataract, na cataract kaingĩ onekaga andũ makinyia mĩaka 50, mũndũ agakorwo ndarona wega, na kaingĩ andũ nĩ meciragia nĩ ũndũ wa gũkũra, no ndĩkoragwo nĩ ũndũ wa gũkũra, nĩ operations ũngĩkwo na kahinda kanini no coke kũgĩa na maitho. Kĩgomano gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 4. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.